Nĩ mũtaratara ũrĩa ũrongoreirio gũtigĩrĩra andũ othe nĩ mayũkania na maikarania na thayũ gĩcigo-inĩ kĩa Naikuru na Baringo thutha wa hau kabere gũkorwo makĩgũmĩrwo nĩ mbara cia kĩndũrĩrĩ mahinda kwa mahinda. Mũthikabu Joseph Muchai kuma kanitha-inĩ wa ACK Naikuru akĩhinyĩrĩria atongoria mĩena yerĩ ya kĩũteti Jubilee na NASA methemane na mĩario yothe ngĩgayũkania mũingĩ hĩndĩ ĩno ya kampeini. Na tungeomba wanasiasa wetu atusaidie ili nchi yetu tuweze kushikana pamoja ili tuweze kuendelea, kwa sababu bila maendeleo hakuwezi kuwa na amani. Nyimbo zingine zimeiweka wazi kwamba bila amani hakuna kitu kitaweza kuendelea. Thegi ya kuhinyĩrĩria kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ABC kũhũthĩra wĩyathi wao kũringana na gatiba no rĩti ateti gũtĩa gatiba ya bũrũri na meyeherani na maũndũ oro mothe mangĩingĩrĩra wĩyathi wa kamĩtĩ ĩyo. Institutions zote zile ziko kama ni Supreme Court iliwekwa na katiba na zote tulipitisha katiba, na pia AIBC imewekwa na katiba ile ambayo tunafuata, na kwa hivyo you should follow what the constitution says. Tuachilie AIBC wafanye kazi yao, na matokeo ikitokea tukubali ili nchi yetu iweze kuendelea. Tuonyeshe upendo wa ukweli. Mwenini wake mũbangi wa macindano macio Reverend Thiongo Kimani augĩte nĩ magucĩrĩirie ikundi nyingĩ kuma gĩcigo kĩa Naikuru kĩonereria kĩega kĩa ũiguano kũgĩa na mĩri. Naendelea kuwahimiza Wakristo wetu waendelee kuungana pamoja, waendelee kushirikiana pasipo kusikia yale ambayo yanayosemwa ya kuwachochea, lakini waendelee kufuata mafundisho ambayo yako katika neno la Mungu. Ritana rĩake nĩ ikundi rĩkoretwo igĩtabania kampeini cia thayũ gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley makorwo magĩcokereria nĩguo kũhe andũ kanya ka ũkũria wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Maina Kĩhumo.